Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Wiki ĩno makinya marũmu nĩ magũkorwo magĩkinyũkio nĩguo kuona arĩa othe mahutithanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi nĩ makorwo magĩikio ngono, na nĩ ndeto cia umbũranio makĩria nĩ Inspector General wa borithi Japheth Koome. Before ngũtarĩria kĩrĩa Mr Koome akorwo akiuga concerning arĩa othe makoretwo magĩkua na njĩra itaramenyekana, njĩra cia magigi na riboti iria ikinyĩtio kũrĩ department yake. Wiki hĩtũku Samido na mama Jeff Mwathi na andũ angĩ makoretwo makĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa Jeff Mwathi nĩ makorirwo magĩkinya DCI offices kuona maũndũ nĩ makoretwo magĩkururia since DCI maugire nĩ marĩkia phase 1 of the investigations, na thutha wa Samido hamwe na mama Jeff gũkinya kũrĩa kwa DCI offices last week, matiakorirwo makĩaria na andĩki a mohoro even to comment on the matter kana either DCI nĩ manjĩtie kũ investigate the phase 2 torĩa makorirwo makiuga, kana nĩ makoretwo makĩnyitũkia arĩa mahutithanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Back to Inspector General wa borithi Japheth Koome aria ndeto ici cia Jeff Mwathi rĩrĩa akwaragia na andĩki a mohoro on maandamano ma mũthenya wa rũciũ marĩa mabangĩtwo nĩ Azimio. Japheth Koome aumbũrania ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff na atiga andũ aingĩ na mwĩhoko wa kĩhoto kuonekana na andũ arĩa mahutithanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ kĩa magigi gũkorwo magĩikio ngono. Auga borithi nĩ mara investigate ikuũ iria ikoretwo igĩkinyio mbere ya department ĩno. Akorwo akiuga atĩ ta maabitha a borithi mena duty ya gũtigĩrĩra atĩ investigations nĩ ciekwo na ihoto na ũma ũkorwo ũkĩmenyekana makĩria on this Jeff Mwathi case, na nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũkorwo ngĩquote, kũrĩa akorwo akiuga atĩ nĩ magũthiĩ igoti-inĩ gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩamũkĩra court order nĩguo makorwo magĩthikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi, and I quote, "We shall go to court for exhumation. Tunaambiwa huyo aliruka kutoka kwa nyumba fulani, lakini tunaangalia hiyo shimo, so we need to have that body exhumed. Look at the dimension pahali alitokea na mwili wake, so we are doing this thorough investigation." Cases nĩ ikoretwo ikiumbũka nyingĩ mũno kũrĩa the affected person marakwa na njĩra ya magigi na njĩra cia cirĩ na ciũria nyingĩ, similar to Jeff Mwathi, na gũgatuĩka atĩ these people have committed suicide, no investigation cia mbere ciakorwo igĩkwo gũgatuĩka nĩ murder case. Na nĩ ũndũ Japheth Koome akorwo akĩhutia akiuga these cases ta Jeff Mwathi, Brenda Kawira na Pastor Elizabeth na ikuũ nyingĩ mũno iria ikoretwo ikĩhũrwo riboti kũrĩa Kasarani nĩ igũkorwo ikĩ-investigatwo nĩguo gũtigĩrĩra ũma na kĩhoto nĩ wonekana. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching. Tucemanie na our next one.